Good morning family. Ino ito ya katejijo official murega. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega ni atutugite no tugwaka wa magegania. And we appreciate being alive today. Nyido wa maundu maria Ngai atwikite. Na I hope na inyuĩ Ngai ni amumenyereire na akamuiga wega na akamuthondeka na ni turagicokeria Ngai ngatho ni maundu maingi nginya mambura agatuhe mbura ya kimera. Tuguthio na mbere na kumuhoya nigetha tuhe mbura itegutu destroy. Na nindetikia ona inyuĩ muriega na Ngai ni amumenyereire ndimucokerie ngatho muno inyuĩ mukoretwo mugi support kioneki giki giakwa ministry yakwa na ni mukoretwo mugitunyitira na njira nene muno ati twekira video mugoka mukerorera na ndimwiraga inyuĩ muri andu amagegania Ngai witu amurathime na inyuĩ kuria mutindaga Ngai aromuteithia na mugie ona inyuĩ na fans na andu akumukenerera na ku appreciate wira uria murutaga mafans yakwa othe aria meguku bururi-ini twacemania na inyuĩ nginya kundu ona nginyua gacai nginya ndireyuririe kana twikire cerebu mwathani ni anjiketijo. God bless you, God bless you. Thank you ni kwa kuhituka na ndukanahituke handu wanyona tondu inyuĩ no mutumenya muno no ithuĩ no twage kumumenya Ngai witu amurathime. Ona aria menja wa bururi indo cianyu iria mututumiire ukaigua mundu akwira Kate ni aranji Ngai witu aromurathima na mwike wega na ningimucokerie ngatho muthenya umuthi nguririkanie turugamirirwo ni mukawa wa Idyllic Hotel tukoragwo haria off Kamiti Road o wakinya gate ni ya Jacaranda Gardens hau niho tukoragwo na nio maturugamirire muthenya umuthi. Ungienda kiharo kio hiki mena kio, ungienda kundu gwa gwikira conference mena cio conference halls, ungienda handu ungiuka swimming pool mena cio, ungienda handu ungiuka zip lining wambateria adrenaline yaku hanini ucuhe kuma mwena nginya uria ungi mena cio, ungienda guka nyumba cia kuhuruka mena cio, ungienda guka kuruma tuirio twega mena tio, na ungienda gukorwo handu hahoreire atari na inegene Idyllic Hotel is the place to be. Namba cio cia thimu no umahurire kana una no uhurire na every time ono ngithie kou uge wa thie courtesy of Katejijo official oheo discount uge nikio getuma uke. God bless you na mwike wega na utukimu support tondu ni magikoragwo mari andu ega na ni magituhete ona ithuĩ handu ha gukorwo magiturugamirira na ni andu ega riu ri thank you muno ni ciuria cianyu iria muturitie na ngwenda ku appreciate andu mekuria US makoretwo na ithuĩ na magatu support muno. God bless you. Ciuria cianyu iria mukoretwo mugituria ni tugucokia na muthii na mbere na gutu support na we uta subscribe be part of this family etikira gu subscribe nigetha tutwarane wega. Leo ni ndagiuka na ngunyite ogeni kuma ritwambiriria video ino nginya hindi ria turimirikia and in the house we have the one and only Bishop Shama in the house. Good morning. Yes, good morning. Good morning. Good morning, my good sister. Yes. Yes, I'm doing well. I've really missed you. Me too. The importance of something is noticed. It absents you. Did you know that? Ngai tukara urire thimu ke haha. Karanjira atiriri thie ugeithie Shama no mwire atiriri akwire to tutire andu tuonaga agithoma ri ni akoragwo na to story ariritaga message yake na to story mundu akanyita gukira uria ngerio plainly na especially topic ino twirigite gwika ya iroto na topic twirigite gwika ya atungatiri aria maingiragwo ni ngoma ya wiru. Yes. No aririkana tugika topic iyo people have been blessed magatuira families he mundu rahurire thimu aranjira nie uria hana muthenya wo muthi tika ni Ngai wanjiguire tha ndaikirio guo na kiano ni family makinjiguira wiru makinji no undu wa gukorwo atiriri ni ndambiriria wira wa no na thimu ici cia buthi ici cia tene. Okay. Ati akiambiriria wira ucio wa thimu icio ukipiki wega muno andu au makiambiria kumuiguira wiru akirwo ni ahoire ngoma mutumia ake agithukio na nginya gugituika nake matongete oguo ona ndagiaga ciana mutumia wake ndaciarite nake and it was bad. Okay. Kuria mwenda wa Finland na ni arakinjirie ndagiuka ngugeithie na ni turaruta wira mwega. Asante sana. Yes.
And you look very smart. Thank you. Diga gore mwe aromeneke methaga angiko guti mundu mwe urago sport. Tamorie. You look down to earth and very smart. Enedible. Well, the beauty is in the eyes of the beholder. But you look gorgeous. No, kuri mundu ena ndi musongi. No, you look gorgeous. No one wake tigana nake. No do beauty in the eyes. You know go ku ya see it. But you appreciate everything. Na Ngai agikoretwo mwega. He is good. Yes. Na kaida kau twakoro tutari hamwe ri ni ndona maundu meri maundu matatu rimwe ni wega guikiria ona gutuika riu turaikirie tutari na kamupango turari nako no ni wega guikiria nigetha ugathio githomaga because twikirathi na mundu wothe mugi ni athomaga kaundu o muthenya ni thita kundu gutiganite ona maundu magikwo uria kwagirire na mangingona magikwo mugaru uria gutagiriire na ingithoma kiugo tori kiugo giki ni ngwenda tuthome nawe ri ono tana thoma kiugo he mundu we murata witu wi kuria riri wi kuria America na ni aranengerire kanyamu gaku ngurehere no ndirakaria uraria ni ndirakarire no kaba kwaria ma riu aranengerie kanyamu gaku aranjira iyo ni raji na ndirakimura tondu mundu tari hakuhi ndagwagirwo ni mutiri ona nduri hau ni njui atiriri muceire no hinya kuhiuhiria muceire mundu uyu akamika gicune ni oe namba yako ni ndamwirire oguo na muthuri uyu ri ni hari kawira araheire na ndenda kuga oguo mitambo-ini no itu tondu ni wega Ngai ni atuhete mitambo ino itu ne gakinyira andu aingi muthuri uyu na ndikugweta ritwa riake ni aracaria mwana wake mwana wake agite 2000 and mwana uyu wake ri agite 2001 kana ka 2001 ucio ni muiritu munene thaici mami wa muiritu uyu etagwo Grace Wangui mami wa muiritu uyu etagwo Grace Wangui ndirauga uguo tondu ni gucaria turacaria mwana uyu na ni tukumuona etagwo Grace Wangui mamu wao na mwana etagwo Wanjiru the last time achekire muthuri uyu ri tondu niwe mutumia ndirariria kana mwana ni njui mutumia hi no ukorwo wi fan witu kungikorwo uri Ngai ni akuigite muoyo muthuri uyu ari makanga kana ari makanga magari cia Mathare North tene muno hindi yo nirira makanga mako magangari-ini akerwo ni ndereba wake tiga gukoma ngari-ini koma guku kwa my neighbor ucio Ngai ni agicokire niwe watuikire nyina wa mwana wake my neighbor ucio na ni mwana ucio riu turacaria etagwo Wanjiru na we mutumia uyu ugwitwo Grace Wangui ni hari hindi wathire ugitigira muthuri ucio waku mwana ngari-ini hindi imwe ukimutigira mwana ngari-ini ugithie thiku ta ithatu akioya mwana wake akimutwara mucie kwao ni haria Gathiga ndirauga uguo nigetha unyitithanie ukimutwarira mwana akioya mwana agitwara haria Gathiga ugicokera mwana no ukimutwara kwa fida the last time he checked wari Thika wendagia macuka kana comforters seat comforters kana bed comforters kana bed covers mwena wa Thika nikuo wendagia macuka macio please get into contact with us ungikorwo hihi niwe mutumia ucio kana ungikorwo niwe mutumia tocio endagia macuka kuria Thika na ena muiritu witagwo Wanjiru mwana ucio ni wa 2001 ko ni muiritu munene Wanjiru baba wanyu ni aragucaria mutumia ucio ugwitwo Wangui kana ugwitwo Grace Wangui na kana kau atuire nyina wa muthuri ucio itikira gutwariria na baba wanyu ni aragacaria kana kau
no nawe mutumia uyu muthuri ucio ni aragucaria whether you got married whether you are settled ni aragucaria nigetha gucokerie ngatho ni undu wa gukorwo ni wa muciarire kana ungikorwo niwe mutumia ucio ungikorwo niwe mutumia ucio itikira kunyitanira na ithue ndaheana kahiti kau ni wa mutigeire kana ugithie thiku ta 3 akioya kana agigatwara kwao ni gathiga ugicoka ukimutwara kwa fida nigetha hote kurira mwana waku itikira kwaraniria hamwe na ithue nigetha tukunyitithanie na muthuri ucio na nigetha mwana ucio muturire wake ni aranjirire it is not too late to make things right koguo ni aracaria mwana wake na ni thina watumire mukoro mutire hamwe itikira gutwariria tondu Ngai ni amurathimite na ni arenda kurora mwana wake kungikonwe mwana ucio kungikonwe mutumia ucio itikira kwaraniria na ithue aria mwisho agutigire thika ukiendia macuka kana comforters ici cia pillows na icio anything to do with maundu ma macuka ma gukoma na indo ta icio bed covers agutigire thika itikira kwaraniria hamwe na ithue na nigetha tugitikia ati Ngai ni egwika wega destiny ni irwagirira destiny ya mwana ucio muturire wa mwana ucio ni ugucenjia na nginya we mutumia uyu waciarire na mundu ucio wamuheaga gwa gukoma Mathare North Ngai witu ni egucenjia muturire waku githiti wega gukiaria maundu ta mau no ne rwahutia githiti guo atirire kid yes ndieriga kuigwa mundurume githemba ta kiu na bana ne arumera twina one thata cio horo wa ma no uyu ni mundurume mwana ucio ni ekuonekana ni ekuoneka na no ngene muno ona ngituikane nie ngandedicate mwana ucio ngimucokia kuri we are going to celebrate riu uyu no urakoirie kanyamu ndehere riu ri ona kabogo rakirire ni araneire kanyamu ndie tondu ni ndiramenya ni arirehe kanyamu kega igagucokia ngatho na riu no igakuru ndingihutia riu kaigongona akunengerire take uguo nigetha amenye kana Ngai ni okite undu ungi riu ri athikiriria itu ni wega Ngai amurathime no ndirarire no ira mundu tari honda kwagirwo ni muti reke ngwire ona nie ri ndimutumire mai no ranyua ndiranyua ni Susan karaoke tugithie nduru na nijiritwo kugeithie mundu ugwitwo murata wakwa muno wa kuria Canada ni murata witu nawe wa kuria Canada wole ne bogwa Canada bogwa ni wa US na bogwa guku by the bogwa tucarie ni turakumice ona ithi na niranjirie kugeithie na ni matwendete muno na makiri fans aitu na ni magitwendete na njira ya magegania ona inyu mutwendete mugatwariria na thimu cianyu we appreciate na Ngai witu amurathime amen yes riu ri ngwenda tuthome thimo thimo 14 verse 1 peke yake thimo 14 verse ino amutumia uria mugi urenda mutumia mugi atumia ni twathiro muthiri tutiri thimo 14 ikoragwo thimo 14 muhari wa 1 kirikaniro kirauga atiriri mutumia mugi ni gwaka akaga mucii wake indi mutumia kirimu ni gutharia autharagia na moko make mwene no ngare ni yandikite hau no igwa ni Biblia mutumia o wothe ri ritwa mutumia na githungu etagwo wisdom riria wisdom yagwetwo kamenya is talking about kindu gitagwo she furori wetagwo she niguo ciaraga mutumia niwo ciaraga and mutumia niwe uhetwo wigiririki wa gwaka mucii ti gwaka nyumba ni mucii tondu he tofauti ya nyumba na mucii nyumba ni structure nyumba yakagwo ni arume niyo makaga structure na koguo ri muturire witu ri nyumba nyingi turona ri ni structure not micii it's true we have so many houses we don't have homes actually ni responsibility ya mutumia biblically na kumoria the ambirwo haria tugaga east or west home is the not a house because andu aingi ona makiuma kora marauma ri matirathi home marathi house ire na thingo inya whether ni cia ndoro kana ni cia mabati the four walls that is not a home na mubango wa Ngai kuma kiambiriria to ni aheanire mawira tiga ni andu mamoragira mawira mao ni muno mundu rume no waheirwo wira wa gwaka structure
tokero kia mbere mundurume niwe wambire kuigwa mugunda wa Edeni na mundurume tiwe wahenirio ni shaitani mutumia niwe wahenirio koguo mutumia hindi ciothe akoragwo ethi wa mundurume ona ungigeria kumureheha. Alright? Na mutumia angioya role ya gukorwo niwe mundurume tondu mutumia tu wa gutongoria whatever ona wona me kundu atumia ti agutongoria na kiugo kiugo kururire mundu uria wumbitwo na akaheo mandate ya ku lead gutongoria ni mundurume na atumia aria mageragia kugia hia agaikia mundurume kando no mundurume ona no muikarire akwirorere uguo ndaragia no kwirorera no ya kwiroragera tondu idea ya mundu muthini it doesn't ndithikagiririo ona ngikorwe na thakatia na kiti ngwire atiriri kugia bia ti kuga wi mugi niguo guthomagia PhD ti kuga wi mugi. You're right. Ino ni statement ingo big. Wenda kumituma TikTok. Unapologetically. Na ni buthi. Mutumia wothe kihiko kana mucii ugwite ni mukigu. Na mundu mukigu ndagithi kuhunjiria andu. If your house has fallen apart, you are a fool. Na dagu go unapologetically. Itali, I'm not compromising. That is the standard of God. Na you can only offer what you have. Na thini wa Bible ritwa riria Ngai agikuruma rinene muno tigo gwita ngui tondu ngui ni part ya creation yake. Ni gwita fool. Ni gwita a fool. Ati mutumia uria mugi akaga mucii wake. Uria kirimu ni gutharia tharagia. So we have got so many fools. Marete ginya hujia na ni akigu. You understand this? I do. Gutiri igongona ritikiritio bururi uyu wa Kenya under the law ya Kenya. Riku makiria ma thinashara kana thinashara etanakinya. That is a stipulated time. Na thini wa ulimwengu wa kiroho magongona maria mekagwo muthenya. Okay. Koguo ngigathie handu the godly ones, the odd ones wone mathaa maria nyumba yahingurwo ni tondu undu uria woka kuhingura niwe mutugirie arege go keep time oke themwe kana thina cara hitukite hau hena kiuria hena nduma na kindu giothe gikuite kigucagiriria ngi na andu ni matige uthungu. This is the truth. Gutire igongona ona rio gurani mugigathie mugurane na nduma mutonyo no konyumba ni ciraga utuku ti kugurana ni gucira na tutinamini ate macemanio utuku marie utuku ri riaribaga maciraga handu matoronekana ti nduma-ini tondu handu keheri-ini mangiugire maciraga nduma-ini no ti nduma-ini turaria eciragwo utuku. Utuku ni kuga atiriri ni mathaa mahituka. Utuku wi maguru. Utuku wi maguru ni mathaa mahituka. No tuko waku no uke nginya tene kana ukorwo tumukinyu. Riu ri thina munene uria twinaguo kitiri thiini wa thi yothe ri andu mendire nduma na mendire kuhenio ni Saitani to Saitani ni he's a liar, he's a pathological liar. Akieria aragi uria hana naragio maheni. Thiini wa Timotheo chapter 4 irauga atiriri matuko ma marigiririo ni gukagia anabii a maheni. Roho ni ekurira na akauga roho ni worarira tondu roho niwe muciari witu niwe utufundithagia na niwe uthuthuragia meciria maithe witu uria Ngai arenda gwika ni roho mutheru. Aya manyita roho mutheru ni ekurira na akoria. That is Proverbs. No, Timotheo. First Timothy. Chapter 4. Roho ni oigaga ate kuhithirira ati matuko ma thutha andu amwe ni magatigana na witikio na marumirire maroho maria mahenanagia ona maundu maria marutanagwo ni daimono. Netoru ndiko na tariro riandikitwo no ririo maria marutanagwo niki ni daimono. Riu marutani maingire mena twina mori ni ma daimono.
na daimono ri irutaga wira o taithe like father like son thina waku kiti ni ta wathomire ndamenya kiria ndirenda kuga like father like son tondu na Jesu Kristo ri arutaga wira wa ithe yes na Jesu riri ari guku ri ndethonoraga augaga ni awa atiga roho mutheru ugire tutugerie roho mutheru umuthi twina kiria turatugeria na ni ndauga emphatically ni kuga ndauga oma ati kugia mbeca ti kuga wi mugi and also I would also put this way worldly riches and wealth is not a measure that you are godly. Worldly riches and wealth is not a measure that you are godly. You're right. Tona saitani ni ari mbeca nyingi muno na ici matikuga matigitie ta saitani ena bia ta ngoma and actually ni kuhenaga kunene ugiciria ati saitani ahuthagira thini asa ati saitani ahuthagira alevi ndari wira na utoni yake amaigite muhohio hau saitani acaragia andu ogi acaragia andu athomu acaragia andu mena indo andu mena iheo saitani ni hinya akuhuthire utari kindu ti mukingu uri andu meciragia na gukorwo kanitha wakitwo tugwete na ati ni wakitwo no kagemio muno ti kuonania kwina ngai ti mutharaba wothe wagirwo kuona weciria ni genuine. I remember and I told you this story mundu ugaga ni muhunjia na tumeirwo 100 ni mundu ucio ati ageke mundu counseling mundu nyua njohi athia kamukania kunywa njohi nawe ni mulevi. You can only offer what you have. Yes. What you have not overcome, you have no authority over. Na nikione kuheneka kunene muno ugiciria ati tondu mundu ucio na title ya reverend ati mundu ucio ni agukwariria kiugo na kuhoere. There was a time muhunjia munene muno na oigwa ngiuga munene bururi witu wa Kenya ni muhunjia munene muno as per people put the way ni munene no ahingura ndini ciake ni ari kurutire brothers ciake ciothe na ni ndiu ituike ahunjia na agicituma kanitha ndi to project toto twitagwo kiosk ni murata witu uria watuirwo munene wao ama oversee aona atongoragia leviri agi step down akirigwo ni oreka ni geta ino ni karata njuru muno because I'm saying it you can only offer what you have. There was a time that hujagia na apostle, very dear apostle. Na apostle ciori miaka ya gugaciara ni yakoretwo yahituka. And agitikira, accept. No ni ahikania, to ni acereirwo. No riu ndari agiciara. Hakinya ni kwamukira ciana ri ni etuaga ni busy. That was wisdom. God. Etuaga ni busy akauma na akauma literally akauma. I thought ni matharau, but I came to discover ni emenyaga mundu ucio sorry to use this word barren but it's the right word mundu taciara getagwo barren eti thata agithie gukuyukiria mwanari aikagiria mwana ucio ke uthata because there is impartation of what you have by laying hands. Yeah. There is kwamukira. You're right. Taru ketire twikaranetie nawe he kindu nyamukagira giaku na he kindu wamukagira. You're right. Nikio toragia kosheraga nau utaguturaga ndugira. So there is also impartation of prosperity. Ugikaria na mikonoi eguikagiria roho riku. Na nikio thiini wa Proverb 22 verse 29 yugaga nuonete mundu muhigiriru wikire-ini wa maundu. Mundu ucio Ngai ndagetikiria aikare na mikonoi. Obscure men. God will not allow you to stand before obscure men and matekidu. And from the word go mutumia mugi ne gwaka akaga. Kiria Ngai athuire. Ungikoo nikio wendete ni muranwo na Ngai. Mundu wothe utari value cia family. If you are a woman and you say you are a woman of God, na ndwendete kihiko, that means nuorire kana kihiko giaku gikigwa Ngai ndagitwarana na ni uri hunjagia but you are very dry. Hatiri tofauti yaku na mwalimu wa CRI. Ngai ndaracaria arimu wa CRI
Christian religious education. No ta riu ri ono tanehera hau ri ni wega kurora maundu ma mothe wanjirire Ngai ndakagwa akinyere vo itu ni ithu tukuri standard tukinyere vo yake ta riu kungiko kihiko giakwa nie ni kiagwire ri and I had tried as a woman ni ndageretie vio guthondeka kihiko giakwa gikigwa tondu no ukihikio ni narcissist no ukihikio ni sadist no ukihikio ni mundu uraigwa atiriri you are not compatible you are mutiri compatible what about that mundu tocio agiru ni gwika atia tondu no ukorwo ni ageririe na no ndungata ya Ngai na Ngai thiini wake what do you do in such scenario ta riu ri gocokerie na raini ino muthuri onake angiremwo ni kihiko athiagurane kundu kungi ahingia atumia eri ni mundu wa Ngai no ndetikiritie gutuika ndungata no where in the Bible ndwagiriirwo at all no anyita kwaria ni uri aragia he tofauti kiti ya kwaria ndeto na kwaria uhoro wani ndaria jigoni to taicio hari kuheana ndeto na kwaria he ndeto no uhoro ithu tutiheanaga ndeto tuheanaga uhoro uhoro niguo uhoro uyu mwega no ti ndeto ugu andu ingiri ni ndeto makona nacio makuite ndeto yala cia bunwari kegwe ndeto okay kegwe ndeto ni musene do twina misene mingi we have so many noise makers gossipers rumor mongers backbiters ni tumarume fiu busy bodies gossipers busy bodies andu makoro me busy but the tuiria maraheana ri educated idiots rich idiots foolish idiots yes ni ciothe yes you know what he tofauti ya gukorwo wi kacuku parrots kanyoni keho gatemagwo gakaigwo gagacokagira uri urakera na gatietagia ugakera we ngui gago muthiga that's a parrot. That's a parrot. We have so many parrots. Including the men of God. Yes. The men of God. The men of God. Reweri. Ugetungatirwo ne parrot ndu wina thina. Mundu ndegire. Geta kwa tena ni kasuku. Mundu ndegire ugatiriri. Ndikuri u parrot indivi. There is a lot of parrotism. Ni parrotism. Parrotism ogo ndikuri githunguta kiu. Mundu arauga riu ngenda kumwira uhu mundu wothe wanakoma na pastor mundu wothe wanakoma na mutungatiri mundu wothe wanakoma na MCA mundu wothe wanakoma na mubunge Ngai aranjirire kwanja ndiramuona arahinguriire iguru aranora ruhiu ndirora runora riu runoretwa ruigite uu aroka gutema riu mundu ere magongona ndimurutire magongona nigetha ndimutindikire ruhiu ruru oka ni ngai that's a parrot ivile mundu ngeramwira atiriri wewe hiyo kisu niwe itakata kwanza ulilala na mimi ni ciana cia skeva ndiracunokire on his behalf uhoro twaragia kitire ni mukwire tu itheru na ndwagirwo kuhunjwo ni andu mena itheru nanyita much as we make people we make our program hilarious we don't want to extend our jokes yes tondu Ngai ndari jokes it is ndiracunokire on behalf of that man tondu aba kwaria statement iri ari ni statement in a judgment already in a judgment irari no riu ni atiriri wewe rona ruhiu ru wona Ngai akinora kwa njararehe ukuru ati ona Ngai amuhingurira iguru ona akinora banga uguo uri guka gututema naguo mubangi mundu urugamite uguo uguo ciaramwira nona ruhiu ru rugamite ni rukwamba gutema ni wakomire na ndie we oh dear that is so embarrassing it is that is osuku ukasuku irari I met a lady
na ndiraiguira muiritu ucio tha muno muiritu arokete kunjira ni akomete na muhunjia na muhunjia ucio ri arari rungu wake ni muhunjia akamwithirite ni akumuraga na ti muiritu ni mutumia wene na ndira search athiete nake nginya ko kamutwara rumu Ruiru magakoma nake twi hamwe muiritu uyu ri ni ndiraiguire tha ni undu wake agatindika maguta weri wi muhunjia ndi muhunjia na no atindikirwo maguta riria arangweteire ni akomete no ngiramenya no wina thina sukuma mafuta niwe wina problem mafuta isukumwe nona muhunjia ungigwa ogwe kwa sarehi-ini rio tharia ona ti andu gukorwo giteithia niwe uteithio waku we mwene amba weherere utungata na Ngai ndari na thina ukiehera gutungata tondu na ndarama ni heagwo kahinda yume rute mugambo riwe gutindika uhoro no hunjagia tondu kuri andu thata cio uhoro wa makwasa hindi iria atharitie niguo hunjagia taraumo ni ugo tagithuku yakiriraga tagithuku anyitwo nikio ni ndire ni uhoro rauma kana ni ndeto ni riri ni ndeto ti ni ndeto na ndeto Ndigo cira ni uri waiciri uhoro ucio ati andu aingi ti aheani uhoro ni aheani ndeto andu aingi ni ndeto maheanaga cia njamba stories za njamba koguo ri it's a bit taru muhunjia toyo tona ndigutinda ngimenya na ndikwenda menya no ni gukwira mitambo tomwe mitambo ni kanitha munene tuma akehunjagia ri na tiwe wika aingi niguo mahana gutharia ni tange ithi kuri yo ri ni ta worship high haro riu mundu toyo akirugama mbere yaku akuigirire moko na akuhunjirie ako impact ki nona acoke tariu aya nio metagwo makahoere ciana citu nigetha ihituke na mukerwo mwi connect na maguta macio mukaruta muhothi ukaruta muhothi kwi mundu wa githemba ta giki mwana waku ri igua gathie cukuru ni atuika gay ni atuika lesbian muthuri waku athi kanitha teyo wira wake ugatuika wa kumbana na atumia turauga atiri ati condemn turakondemn andu there is a difference between a church and a social gathering there is a difference between an anointed man of God and a social worker in the vineyard Ado ya metagwo social workers, we have so many of them. They can live a careless life. They can live a careless life. Na matira maka. Ohati mukaguo, okahunjagia ohatete mukaguo. You know it's a big thing. Ni ukahatete mukaguo kanginya muruite. Nginya muruite. Kiroko. Na no athi kuhunjia. No ra expect ya kurumirire mukahunjie nake. How? Ndokire. Eka mutugo kako ke invite man of God. That answers why kwe makanitha mahinguritwo ni atumia matari athuri and they are justifiable tondu mwarorete makona arume mituwire mekaga maikata ngoma nao makaga gwikinya macarie Ngai no makambia uremi ucio guthi kuhingura do you know ukihingura kanitha ono kondu mutumia ni gwatura watura kanitha wina mbego ya uremi the rebellious spirit will follow you na andu aria aremi ni megukufuata we ugiciria ni mburi urithagia na ng'ondu ni andu aremi ugakora ni thia na no igacoka gicaka ciure tondu ona we wi umwe wao we kwa sababu we ona nduri thia we gacuku master thia ndwakorire muhunjia watureinire no kuhunjagia kahunjia kwasa kumukira ikaina kwasa ria nyite bangi kahura mendu ega kasama sotu no nyamo ndo gwitwo no ikuhiririe u China ina ya nyuhu muingi muno eka zama zote no ni muciarire wayo niyo ekuina biu liwe kinyange ithi rage na swali how are you ni how are you Gezi ndo makarismoni tondro na makarismoni ndo sa no riu riria kwagire mugeni no gwikirwo niyo ikugeithania na muthe tukunjirio ni nugu muthe tukugeithio ni nugu umuthi githomo ni kia nugu ni aregire bairuka mucie muhunjia kiuria nugu unjonorithirie niki why did you embarrass me mbere ya andu nugu ya mwirire mundu
no nginya ngijitire no mbere ya andu gotangehire gatio kanini unjite muru wa ithe witu na kaborekie na no brother no Kate nyamo itiekaga drama whatever you see in the jungle no I mean nyamo ikoragwo shiriro siko shiriro wona muruthi ukirunda thia kana wambui muriendo ti drama ti call that it is so real no aduna niyo mena hakiri magirwo gukuhereria ngai their drama dramatic adu ni drama the video it's like a video is like a movie na magacoka magoka ni riu marakuhe impartation magakuhe impartation ya drama how do you pretend tawe muhiku no ni wamenya ndure muhiku how do you pretend that we husband and you know for sure you're not husband no ru adu igire me hau gatagati-ini ka how drama ationa kungitanwo muthi ona ni muthuri nena gwake aingi matiui ni mahikanirie hari atumia ingi muno matoi ni mahikite na niyo mathia makirutaga sigino ona riu kihiko riu nikita riu he mutumia wanjirire atiriri ni ndona gakuruta sigino mundu raruta sigino sigino tondu ngiona mundu rume agikurugamia na wi muhiku ri ti uhoro wa mbete ati we na mbete wahika no agirwo kumenya no wahi na ngari e parking ri irauga ni renda ki mundu ngiingira kana igirwo murigo no riu tugwika atia na niguo nginya arume matamakagio ni icuhi na kana ona kumura wi muhiku kwa njara kuria niwe ndirenda we wi muhiku Kate nyoni ndungigiria nyoni gukumira no kumihe rutha wa gwaka gitara no kumihe tau he mutumia urahurire thime na thank God ni matwiroragira anjira ni afuatetwo ni munjaruo miaka 5 nendaga kumuhuthira kimwiri riu ni ararigwo ria gwika tondu na ni akoretwo akirota na munjaruo uyu ni kumuthoria maruta wira hamwe ndiamuri atiriri igeko kingatagwo na giko kingi thio mwiri atiriri ona ni umwendete muno no riu kwi mugambo kwanyu ndukana komena mundu kipi na mundu ndaga kwe mukabira ucio no ukweherera gukweherera no agikorwo agikite ati muhiukie ona korwe mwiku atiri ukabira ndwe ndungithira riu no nginya ukorwo na njuguma njega no riu riri mwana no agukuhurithia ithukio nake no arenda mundu ungiko ndurenda mundu rume mutumia ni ari mechanism ya gu stop hau undu utakanjariria ringi no na tari ingikorwo mundu rume ni aranyenda pio arume matiendete gwitio mbia oguo naguo ngona gukwiretagia mbia na etagio mbia ungienda mundu akweherere mwitie mbia nawe ungienda mutumia akweherere mwire horo wa sex na kangi mwire mugathimo visit arume ingi mugamesa matienda maundu no kuri we jiaminite ni aguthi ayo ti mutego arume ona ti thina muno marume matiendete ndeto cia thibitari ona kwago arume ni anini ungiona mundu rume kwago ri ni gutwarwo maundu maria mekagwo kuu ri arume matiendete nonsense ona ara matahonokete atiruta nguo rugaruga winui urandore maita matano huha kibiriti giki arume ni anini muno hingaritho rimwe no mutumia ri ekuga no tuinire mutumia ri kagwe kagoro machigo bone roria njokere nikio ona we muunjia mugiri kanitha we haria mbere kibiriti giki kanitha we haria mbere ri twahunjia mwe mechiragia arume ara me kanitha ni ciana ri maundu mamwe twikaga we offend men ugai mwena uyu mwena uyu ona mategwika marugamaga uguo mekana moko no atumia ndeto icio makeragia muno ati mwena uga Jesus mwena uyu Jesus tokuwa mwena uyu makenaga atumia magathira no arume they get irritated they get irritated and that is not even worship ni kwinogora actually na bande ne ya honokio matithia kanitha kugoca ngai mathia gym free etarari ho nginya kaye igoro arigagwo atiri andũ matigire kwamboka kwinogora guku maginogoreire kwa amwe ni arimu mathomeire PE me haria
Ukegũnjĩrio nĩ mũhunjia ũraigua nĩ mwarimu na ndarĩ subject yatũmaga andũ mahĩtũke. Lesson ya chemistry nĩ PE. Ĩtagwo physical education. Rĩu nĩwanyita Kate. Magerio nĩ mokaga na mathĩna nĩ mokaga. Actually maandĩko maugaga maũru nĩ maingĩ makoraga andũ arĩa mũrĩ. No Ngai nĩ amahonokagia. I believe na Ngai wa redemption, Ngai wa kũhitha. Toria athondekeire muthaga kabũ akĩmũhitha nĩgetha akamũhũthĩra. Na muthona rĩrĩa akinyire level ya kũhũthĩrwo nĩ Ngai ona akĩhinga kĩrahĩa. Korwo nĩ ũmũthĩ ahunjia thikũ ici mone kĩhinga kĩrahĩa mangĩhũra thimũ kwĩthima mwaki yũkehorie mwaki. No muthe nĩ amenyaga nĩ Ngai. This was the presence of God. Ti mazinga umbwa. Na koguo nyonaga magerio marĩa andũ a Ngai mageragĩra nĩ kũrĩ shaking. Na hunjia aingĩ kwa Sarume ũngĩmathikĩrĩria wega makoretwo na nĩ managĩa tũrũgano tũrĩa manatecwo nĩ atumia ao rĩrĩa metwo nĩ Ngai. Tondũ Ngai agwĩta ndangĩkũhũthĩra ũtatigĩte ũguo ũrekaga. That means Ngai agwĩtaga ũtarĩ kĩ kana kĩ nĩgetha akũ-equip. Rĩrĩa Ngai arera mutha arute iratũ werũ-inĩ nĩ kwĩyaũra. Iratũ minaga surrender. Ũgĩ ũrĩa wothe wĩnaguo, ũgĩ ũrĩa athomeire kũrĩa kwa Farao awũige thĩ. Ngai aimpati ũgĩ wake ũrĩa egũkũhũthĩra tondũ Ngai ndahũthagĩra kĩrĩa wĩnakĩo. Akwonjagĩrĩria in the zero level. Koguo ũngĩthiĩ igũrũ ta Zakayo akwĩraga wambe ũharũrũke. It is in zero level that God begins with you. Koguo Ngai rĩ ndanjagĩrĩria wa. That's powerful. Come again. Ngai ndanjagĩrĩria nawe wĩ igũrũ. No nginya ũcuke thĩ. It is from the zero level. From the zero level. Wow. And actually geographers say the higher you go the cooler it becomes. The lower you go the warmer it becomes. Mũtĩ wa mwĩembe naturally waciara nĩ gũcũga ũcũgaga. Even the shortest person akahota gũtua. Mwĩembe nĩ andũ anini mahambaga gũtua mĩembe. Ũcũgaga thĩ. When you are a man of God you become fruitful. Ũharũrũkaga thĩ. Such that the weakest person will get hold. Nĩ ekũhota gũkinyĩra ũtungata ũrĩa wĩnaguo. No mũndũ ũyũ wakinya level atĩ nĩetwo nĩ Ngai athiĩ gũikara ozone layer. Ekĩrage ngũngũ cio ũguo gũthimagĩrĩrio ũguo atĩ nĩ mũndũ wa Ngai. Na ngũbia mũndũ ũcio ndarekĩraga ngũbia na tikĩ harĩa nakĩo. No nĩ anjĩrĩria gwĩkĩra ngũbia ya kĩng'etia mũthimagĩrĩrio. There is a problem. Nĩ ngũbia to ngũbia. Kũrĩ ngũbia cia ũtongoria, kũrĩ ngũbia cia wonje, kũrĩ ngũbia cia ũkora, ingĩ cia ũconi. You understand that? Otore miwanu ni kule miwenu ya maitho academia spectacle na ni kule miwanu. Ya roya. Ira itekiragwo maitho ikagirwo haha. Ya roya ona ndikoragwo ndi muruaru. Ona ya roya ndikiragwo igwe ikiragwo haha. Ona haho haha. Nigetha agiguciriria kurora. Riu ndarakora na maitho maya. Hari no ikiragwo haha ya cowboy. Ndagekira maitho no atũgekirite haha. Nĩ matutu maherithagio kũmĩkua na kũrĩ ya gũthiĩ mathiko mathiko ũtarenda andũ makũmenye mũno ũkehumba ũguo hana gengi ya kĩoro na mask ndũkamenyeke nĩ gĩtoi nĩ gĩtoi na nĩkĩo andũ a Ngai kwĩ maũndũ tũgirĩtio tarĩu ti kamũtugo kega no tandes we mũithĩramu kana mũkũrinũ mũhunjia gwĩkĩraga ngũbia kaingĩ nĩ harĩ kĩndũ ũrahitha tũtirakũũyũ ũguo no nĩ ũrekĩra kĩ ngũbia na mĩwani ĩyo gaikaraga kakacungura keho mũndũ ndaramenyeka sungura mjanja na ndĩrutaga rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩkura ya mũiyũro rĩ menywa mai eng'eng'etharaga mĩtĩ na mbura ona mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo hardwood eng'eng'etharanaga na storms na mai no nĩ ĩrũndagwo no mathanjĩ mating'eng'etharanaga rĩrĩa mona kwĩ mũiyũro ũkĩte nĩ kũgwa magũaga na mainamaga nginya hĩndĩ ĩrĩa mũiyũro ũcio ũkahĩtũka warĩkia kũhĩtũka magetira na matikonyagwo ndũngĩhota gũkonya hĩndĩ ĩyo tondũ gĩko gĩkĩ gĩothe gĩoka kũmahe foundation na irio makoragwo rĩu kwaca mokĩrĩte mena riri rĩu ithuĩ andũ a Ngai tũtiĩyũmagia kwĩyũmia nĩ principle ya gwa Saitani tũtitũragio nĩ kwĩyũmia
nä kågwa tå gåaga thä Ngai agatuoya. Haleluya. Ũreyũmĩria ria u. Principle ya ngoma. Ĩyo nĩ principle ya ngoma. Na kaingĩ andũ arĩa meyũmagia ũrege wĩ thĩinĩ wao. Ndũĩ nyĩmbo ciothe hakuhĩ cia rege nĩ cia ũremi. Mũndũ agucia bangi kũrĩa Jamaica rĩu nĩ karũgũrũ kamwe rũgarũgaga na koguo nĩ ũremi. Wĩrage andũ no women no cry. How? Kabuo ciarĩtwo nĩ mũndũrũme. Bwana Yesu asifiwe sana. Katenga buffalo soldier, show me America. No. Sorry. Humility harĩa hekwĩnyihia nĩ harĩ Ngai. Na Ngai ndatwaranaga na indo ciĩtagwo show off. The more anointing you have, the more down God will put you. All right? The more humble you become. The more humble you become. Kogori, direnda kurehe uhoro ucio wa kuonania ati mundu wa Ngai wetwo ni a walk in the park. Yeah. And actually, katejijo, mundu wothe uratwarana na Ngai, mwito wa Ngai agwitaga Elija. Elija ambire kuheo gya kuria ni atumi ni mutumia ndigwa. Ambire kuheo ni nyoni. Mutumia ndigwa. Number 2 ni mahuru. So there comes a time we mundu wa Ngai andu aria methi muno nio magusupportaga. Ukauma hau Ngai akahuthira andu aria arege muno. Arege muno nio makuthagira. By the way, most of the ministries ona ngithie kanitha-ini ni single mothers, widows, they ona ni mateka nginya time ya kuhoera nginya tungatiri muno. Yes. Na ndukana don't step on them. Riria mahuthirwo ni Ngai. Don't take advantage of them. Then stage ya keriri ni mahuru. Mahuru ni kuga Ngai akakomandi nginya aici maiye makore magusupport maraya andu acio the. That is the second stage. Numo mahuru. Mundu anjirire atiriri na Ngai agiutumira ihuru ndukanarore rioka atia weria nyama tondu ngikabiria kurora ihuru mukanye wario uthecaga indo utangienda nginya nyoka. Niwe ndatheka niki ndatheka ni undu wa riri he mwaka ndatwario gwa CID na ne mutungatiri ndoi ndamutwarite kwao no he handu agereire hari agereire kwa mutumia mari ndugu nake na ni ari na muiretu akuite mutumia ucio akirakara ona mutungatiri uyu na muhiki arakara ri akiandika message, fake message ni hindi iria mitwe ya rume yendagwo akiandika ni tuona ng'ombe kiria turenda ni mutwe waku kana ngirigana rimwe guthie kwao twathia kwamukira ruracio rwa muiretu wake mutumia ucio a fabricate story na keri ari murata wa munene wa thigari kiri turamba mukinyito riu mundu yambire kunyitwo agithia agitwarwo muthaiga agitwarwo session ino akihengecwo guo riu thitango riari trespass na riu information ino iria tutendagwo ona tumitrace gwa Safaricom tumenye yumite ku no ni kwandikwa yandikitwo ino mutungatiri uyu atwarwo augire ni ndamutwarite niyo na ndeto o kundu athire kuona ng'ombe ndiciuye a very bad story ndaririkana tondu yekekire ona Monday na last week tariki kwa tariki October tariki 10 it's being about 15 years ago now na ndathire Nairobi area kwa CID headquarter mweri mugima Tuesday and Friday. Denaga charge sheet kandikitwo threatening to kill. Andu Ngai ni matunganaga na maundu undu itoi ni my sister danyitirwo ni stress threatening to kill. Ndikano anyita rugano. What?
pastor yuti atini yakite oguo ni guturithia mutu na mutumia angerakara atue kwirihirio na saitani ni ikaraga thi kwandika note maundu maria gugwika ahatire mutumia uyu mari ndugu niguo ndacoka kumenya tondu na mutumia uyu ri ni produce ni pastor wa produce ri bica iria mahuritwo na muhigi uriku riu nginya uyu munene wa thigari akirigwa aratetera ki ni giko aratetera stories andu ni metukagira maundu wona he bishop ni njui aigireirwo mane ahirite muiritu ihu na muiritu nginya aciara akiuga mwana uyu ni waku na ni waku na ni waku bishop akamuria twakomire nawe ri maundu ni mekikaga akamwire ni waku na ni waku na ni waku nona kereke ngwire ni anyitwo ni kindu gitagwo holy anger holy anger ucio ndakiona thina amwirire o ni sawa ni muoka nginya na thuri kanitha na mauga o niguo ni sawa ndikurega no niguo kuri menyekana te Ngai niwe uturaga muo muturire-ini wakwa na nie tinie itha wa mwana na nie ndire ndakoma nake thikũ mũgwanja itanathira if you will not confess and say the truth mwana ni egukua and the baby died ni egukua mutungatiri ni aigirirwo ni arenda gutinia mundu mutwe that was a charge sheet Shama ni akirwo handu hariku wenda gutinania riu nie ndacokire guthie kwirwo gutuika state witness maundu mangi ti mega mama ti mega seriously yes and I was so traumatized na mutumia ni gucoka ku confess riu reke kuyohoro story no ri ikurikana riri mutungatiri ni aririyo aku kuriyo mbia ni iguthie magayane magayane no ndi ku ndorio ni ndaugire munyitete ngieta ngiona thakame ria to niona story cidio yes ni njui matungatiri uyu na ndimui na anjitire ngithie ngimuoya bara ngimupiki bara ngimutwara kwao riu ni kiu ni kio riu nake pastor ri ni kenda kuyohora ri augaga ni ndamutwari ngimuria nyuna ng'ombe ona itakiu ihana ate and I would remember, will never forget. Mutugati ni aheaga ndeto cia ng'ombe mashama ungiona ng'ombe cigitwo na mutumia ucio ndukahuthia tumia ngimucokeria ngimwira so long as mutumia ucio ndena muthuri ndingimuhe gitio na ngini no horo uriku I didn't know it would just turn to become another demonic stories and for 1 month I reported kwa CID quarter and you know the first thing ni kuhurirwo thimu ngiuma mission ciakwa niwe Pastor Shama it was on a Tuesday unatakiwa ujisalimishe within 8 hours kwa CID quarters ama sio hivyo tukuja tukuchukue yani ngiriguo wote kwa nini rimwe thigari ni huthagira na nongikorwo to yuhorori ni omakaga wa mbere ndiambire gwitwara tondu hindi yo niguo kwari story cia haicite iguru muno cia andu macaragio na makora na wetwo kora mutungatiri wa ndwarire ri ambire agithie kwamba kumenya niki gwituika ni story cia waganu uriku wi ni giko actually ugitwara na mutungatiri wina giko agoikagiria giko akohakaga you impact what mama ahakire giko biu na agituma hitukire ihera ino he muthenya ndoire ngari yakwa ndai na Peugeot ngithie kumehitha ngiciria nyambe njure thie na Ikuru ndathi haria nyamba riri na ndi maguru ri ndona randiro fanatinie girite ngehitha gitonya handu endegio mathanduku ria ndonire mathanduku ngimenya ndathira ninu ngitagurite guoya ma na he pastor itakariganirwo etagwo Alex Kamire Alex ni athire America Alex ni arugamire na ni muno na akimenya story icio iri hana na akindetera uyu ni mutumia Mungu murangaisha riu haria ngukwiraga mahuru ri nikio story no yoka ri ni ati ndaika ya muico mbeca iria mutungatiri yu areirwo ni ndaguthirwo 10 cia Paul na ngitwarwo Ambassador Hotel cia Paul hindi yo macidi mahuthagira riri Peugeot ngirwo ukiona wakora uina meru ngirwo ngwethi riu no kunyereria gwa yake mewira riu magicoka makenjia kuthaitha kana ndeto ici no njuge no mbere biu they were so hard on me tondu maugaga we are going to leave no stone untouched no de kugenya ni stone ni stone you are the stone my friend andu ni mona maundu yeah, I know na ndirakua mehia itoi
And ona fe eo ya kumaga Rimuru guthie ani uno ndakuhagiriria Nairobi ngaigua gutahika ngaumira City Park ngathie maguru kuma City Park nginya Nairobi area. It was a torture. Nginya muthenya umwe ngeikara thi ngioria Ngai nĩ thire wao ndirariha. Then I discovered ni acquaintanceship. Kuri mundu Kate munginyitana nake to mundu ucio ena giko ona kiuga ni muhunjia akirigio ni ukurigio. Ona we urathoma kanitha ukimenya kanitha ucio urathoma mundu ucio ni kuri maundu kutuikaga anga ni muragani anga ekaga na we nduraigwa we comfortable tu ni pastor wanyu anga wali ahoyaga ngoma. Those allegations, if it is true na we umetie tu tondu andu makoma hana ng'ondu rimwe kitakulamba siku wega ndakwira uguo na nima no igithinjira ugitiaga thakame tia thakame ungitwara ona gukiri na arata ungigia nao anjirie guthina mutungatiri ucio ageithagia getua ndi busy na ndakwira atungatiri matheraga muno matheraga nginya gekira kahwa haha ngigia aranje na atungatiri agethemba take aya wona megujite mibuto na suspender na ndakwira uguo for free ndagire aranje muthiriri uyu mundu na mehuraga spray he kindu maraguciriria ya mutungatiri akinya level eo tuthuti na tuhwa hindi ciothe akoragwo hana tari dina arathi muthenya no ni mudina we chingasa yeah very spotless clean na kirato muhurire gicainite na tusafitwa nginya nyumba ugo ndari ngari ni ona ngari ni ndigitikira tonya ngari yakwa ndigitikira taru ndona wanengere mundu cabi ndeuria Ngai ni umuwi wega mundu ndamenya no nginya uko ni umuwi because your car is an altar. Yes. Uthire mundu wagirirwo guka tonya ngari-ini yaku na amwe matire thoni ni okaga na akoya cabi na akarurumia ngari yaku na agatue ni road test ni tari test yarathi na kamitwara tu na kamicokia ngari ni private. It's an altar. It's an altar. Yes. Riu mundu agithaka uguo mundu ucio agioka guthaka na ngari yaku you need to be umenye mundu uyu ni ndaimi. So turari uhoro wa ri kigongona kiria wi rungu rwakio mundu uria wi submitted kuri we whether ni muhunjia waku ka muthuri waku he will speak into your life. Nikio ukuona muthuri ni ekoya mwana akatwara rehab na mutwarani rehab ri ni murevi take we ni ateni ahotete gutimu ateni ahotete gutimu control urevi no araciara mwana akamukeria nganya agatoroko ona kiriwe wa mutwarire kirabu ria mbere akanyu niwe wa mutwarire ko introduce into ate ni atweka mundu mugima no wagimara. Let me be the first to introduce the word of God says how can you sing a song when you are in a foreign land? Yes. Atari wi Uganda no rasivu urasivu ruto ugeruto thina mbere na wi Uganda oteko uro ni Museveni uraina atia nyimbo cia uthamaki wi bururi wa ugeni ona Israeli ni maregire maugire reke tucurie. Yes. Let us hang our harps. I like that. Keto surie tutiraina. We will not sing. Nginya tume guku kwa ugeni na makiuga nyimbo ici cia Ngai witu tuticinaga ta drama. Asa tutire twacina ta drama tuinaga tugitwara magongona kwi Ngai witu. Niwe muthenya umwe ni uroka na nduri kuraihu muthenya ni uroka na nduri kuraihu andu amarathaka drama tini kwa afford kunywa no kahunjeria andu. Imagine murego wa gathi na mururumo ni ukaiguika na thoni ni kaiguka we are uraiguika ni rama riri ni ihinda katejijo koro mundu amenya kuma hindi ya corona corona uria yoka ya gutha na andu matierirwo corona yakuire elders aige muno a kanitha na tungatiri gukira ndugwatuka niki ati ni maracea microphone ti microphone ni judgment Ngai ucio wahithaga andu ari na hinya wa gukuhitha ona ukihuthira microphone. It's not a microphone to kurio maithiro riu ageragia hau microphone ini
riu Ngai okite tondu okite gutheria kanitha na ake make sure kanitha andu ni maikara micii mwambe mugie haki mutikahoyo na no riu ona tumite nyimbo icio munyinagira ndigocienda tumite ona itwiro riu ri andu matierutire ona kaundu ona kariku and you know hari maundu meri mekekire kuma hindi ya corona andu aria metitwo ni undu wa mbia aingi ni mendirie ite tondu magiria shirika na kioski mahingire iwo no ngithi kundu kuingi kwina indo iria ndio second hand ciendirio ni ahunjia inanda na ndo na ndo you understand this number 2 ni kuria shirika matari makinya kanitha kuma hindi wasaya kuru makinyetie 70 maheirwo permission for life ona tiga ona kuru no kuma hindi yo tondu muhunjio wothe akoragwo online riu andu ni mamenyire gwi githomo kia online to nginya thi kanitha online ni morire but we are teaching people this way kuri andu maumaga hau ukiruta mbeca ciaku ukinyitithania na kigongona may God give you a discernment spirit because others have committed in themselves into a demonic altar and that demonic altar will speak for your life ati andu ni magatigana no rutani wa ma marumagirire morutani ma daimono marutani ma daimono ri ni mariku ni tama ya mundu ndari family ni mutumia ni ateire muthuri na tigo kuithia ona mundurume nake kiri orarutana ri ni kiungai hatiri kiungai you don't take care of your family that is the first responsibility mundu aregete gwiteithia na ateithia a family yake ni areganite na witekio na ni muru gukira kabiri 1 Timothy chapter 5 verse 8 you understand this nkiorerwo wajiririe Jerusalem do you have a family not a house do you have a family have you impacted a family mutumia waku niyo ni witetwo ni Ngai we muhono in the first place to kwa kuika ta ngoma no gukuge ni gutu pretend no to pretendagira you know there are some na utiri kiugo tangita na tondu we mara suffer in silence tondu athurio ni arevi athurio ni mikora no ni maretwa ni Ngai they have a form of godliness but they deny the power thereof riu atumia tondu marona gia kuria na guti kundu kungi mangithi no makirire na igua mutumia akiuga atiriri ni ndina mieri 3 kuma riria tutari twakomani na muthuri wakwa no njikara ni undu wa ciana ndwaiguire mutumia watwarete muthuri gotini na aratwara muthuri pastor akauga muthuri uyo okaga na muhiki mucie magakoma nake rumu you hear those stories and they are there although mamwe ni mamahenire but na makuaga ikuo njuru muno ukuaga ikuo njuru muno shameful death because the death of a righteous person is a precious thing before the Lord amen. You can afford to play games na gutuhithira but God ndahenagio Ngai nionaga and he is a rewarder of those who seek him diligently and some of the reward may not be physical they might be invisible blessing torionaga we wikarite we Ngai ni akwehereirie invoices cieko cia shaitani ndugakoma thibitari ndugakoma wodi gutire waganu na maundu ta macio magagukora you know maya ndirauga Ngai niokaga akahonokia andu ake maundu ni maingi makoraga andu Ngai no Ngai ni ekaga atia ni amahonokagia and this is why nieta mutungatiri he kundu tangengora kit tikuga ati kundu kuthiaga ati ni mehia no gwi kundu tangengita I've always fought this we muini we muhunjia gwi kundu gutangegocithia Ngai na turirikane ndaririkana rimwe ni tutigitwo ni a rigid muini ndio gito muhiko next ni arathire gwi kundu ni ahuruke gwi kundu we mundu wa Ngai na muhunjia utagiririo tari we muhunjia ugitwo kirabu ri ati anga kwi harambe we ni we kuhunjia wega ukihunjiria riu ri no go justify it with a ministry ya orevire how presence ya Ngai ni koragwo hau kugu we ona kiria wathi kuheana ti uhoro ni ndeto we ndeto wathi kwaria ndeto na muheani ndeto akoragwo comedian and we have got so many comedians today comedy ora mundu shuvio ni comedy akaba gathaka comedy in life yake akaba gate mutumia
iyo ni comedy number 1 inyuĩ nĩ nyuĩ mwakorwo mwĩ rungu rwake akamuthakĩra comedy nĩ mũkona ũrĩa thutha hakarikia na kamwe encourageaga nginya mume kwanyu ogo nĩ aragũthĩnia rĩ kwarĩria ũruo nawe wĩbange you know life is so short. Topic ino ni ndene mutungatĩri na rĩu producer witũ ndĩrona agĩtwĩka ũũ life is very short here. You cannot afford to play games. Yes, na saitani ndoi drama. Niwe unjiraga ugu. Tariu ukigwa ndeto imwe ta he mutumia werega kunjira muthuri wake ni ngamini. Wikiro ta kiu. Ete muthuri ngamini. Riu ni acaguritwo na kanitha-ini ni mutongoria. Endu yana kanyamu. No oka gicagiri ni akoraga condom fringe-ini ni muthuri. Utikite muno agatika ni miaka na indo. Na nekio njugire ngiambiriria kugia bia ti kuga we mugi no ko we na bia na githomo and you are still foolish. You are still stupid. Mutumia oyo don't become a foolish woman. Todo mutumia ore amuge ne gwakaka gwake na kwere mukiru tukiaria uhoro wa mutumia ri bibirika riri andu angi mareciria ni mundu tuwe na nyondo warikia kuhonoka tuikaga muhiki wa Jesu Kristo. So don't become fool. A time is coming and very, very soon. Matthew says this. Otoria atumia aria mari ogi. Maikarire na matawa mao mena maguta. Yes. Muikania agiuka. Aria matari mahingiririo nja. Aria mari bedroom. Bedroom ni place of intimacy. Yes. Macemanirie na Jesu. Let us get prepared. Let us be aware. Jesus is soon coming. Amen. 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 Maranatha. Wow, that is so powerful. Amen. Na no turathie tukirutaga maundu maingi muno. Mutumia, it is our responsibility given by God gwaka mucii. Mucii ungigwa ni mutumia uragio. The responsibility of a man is to give us a structure, but the responsibility of a woman is to build a home for your family. We mutumia we hau we mugi, Ngai witũ arokuhe ugi. We we hau ni utharitie mucii waku, Ngai arokuhe ugi nigetha uhote gwaka. Bishop, give us a parting shot. The parting shot ni ndauga Maranatha. Soon Jesus is coming. Amen. Naragira muhiki utari nabi. Muhiki machua. Namba ciakwa ni 0723 24 11 20. 0723 24 11 20. Thank you so much. Mwiroreri witũ wa Katejijo official, ngatho cia mwanya ni guikarania na ithui. Kuma hindi ya twambiririe video ino o nginya riu twamirikia. Ngai witũ arotuhe ugi atumia kugia mbeca ti kuhiga, kugia githomo ni kwega no ti kuhiga. The sole responsibility of every woman is to build her home. Niguo Ngai atuhete wiruria munene na mucio wathuka Ngai ni ithui akoraga akoria. Koguo Ngai arotuhe ugi wa kuhota gwaka mĩciĩ itu, wa kuhota gwaka na kumenyera athuri aitu, na kumenyera ciana citu, ona kumenyera environment nigetha undu cio ukigocithia Ngai. Nwega muno ni guikarania na ithui kuma hindi ya twambiriirie. We uta subscribe tikira gutuika part of this family. Na Ngai witũ amũrathime ni tondu uria munyitiriire kana mukanyitira kioneki giakwa. Ona inyuĩ kuria mutinda Ngai aromunyitirira na nigetha ona inyuĩ mugikene. Nginya hindi ĩrĩa tukonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe. Namba ciakwa itirĩ iracenjia no iria reke itwaranirie nigetha tukiendane. Ia mũrathime na mwĩke wega. Shalom. Shalom.